gwa Kameme TV mwiroreri wakwa ngakwamukira na gitio kinene muno ni kumenya ati ni wendete session ino na uyu niguo muthigi wa rurire tucamanagia haha nigetha tugakinyihia hwai na muno tukikiaririria maundu maria mega na magitwigie na tukorwo tukirora ndeto irigiceirie micii na maundu ma wendo tukarunga ciigia thuri atumia ciana na makiria gitirifu giki tukoretwo turegeire ndeto-ini ya ureri na ngikwiraga ati ndikoragwo wika ngoragwo na andu aria megututeithĩrĩria nigetha matutare micii itu ikiagire ngwiraga ati ria mucii warugama maundu mothe mathiaga wega mundu moigire ati ungienda thayo coka mucii ukende andu aku na thini wa studio already na Pastor Jane, Pastor Julius na Manyare na nigukienda onao magikugeithia tutirigaine nao karibuni sana. Asante. Pastor Julius. Ni guga thengi muno ngoko twi gwa Kameme na Ngai arathime athikire itu tuhopa tiri tukuruta kaundu niguo thengi muno ni guka tutirigaine ndakena ndamuona. Pastor Jane karibu sana. Asante sana. Mugeithie athikire itu twamugeithia na twamuhoera muthenya mwega ati tukiuma haha o mundu akoo amenyete kaundu kangiteithia ciana ciaku na mucii waku kugacira. Ngai agwikega. Thank you muno Manyare onawe ri no watumwo guku muthi nde guku karibu sana. Thank you gitugeithie tuigue uria wikaire wari mwega muno njagirite njoke ngeithie mwiroreri wa Kameme TV hari yori akorwo we mucie ngeithi cia mwanya muno na tugakwendithiria hwaini mwega na tukamenya ati Ngai ni egutuma ume gikiro giki uthi gikiro kiu kingi Ngai ni agututeithia nitugo muthoni Ngai ni agututeithia kirikio twi haha na thengio muno ndamuona ni ndamenya ati ri tuko tukikiariria maundu maingi muno na mega na njira mwiroreri ati no ritabarira itu na ni yake na ngakena ngienaga muno ria maragitutumira mawoni mao kana ciuria ciao na nigetha tugagikorwo tukiaraniria nigetha tugakimenya haria rũĩ rũkikireire nigetha tugagikorwo tugikiaraniria na tukigayana ugateithika na ni ngateithika tugateithania na miture itu gathie wega na unjaragiria na baini ya 2112 mwena wa Facebook page itu ya Kameme TV Kenya na gicokia ngatho ni onawe wiroragira na mutambo-ini wa www.kamemetv.co.ke na karibu sana ngikunyithio gendi tabarira akwibanga ni anjiriria ni njitagwo muthoni wa Gacuri na angikoni ni utwaranite na ithui ni tukoretwo tukirora na njira nene muno horo wigie ureri Pastor Jane na Pastor Julius na riria tukoretwo twina taranire tukoretwo tukirora maundu maingi muno ma ciari ma ciana na muthenya wa muthi tuona atirike tumagerere mothe tumaturanire kiondo kimwe tumarore na njira ya kurikiria tugitiri hata barire no ya ureri na hena handu tutarahutĩtie Pastor Jane na Pastor Julius Manyare uhoro wa single atumia aria singles mararera ciana mareika no tutanagithio hau ri no nyende kuigua na inyuĩ muonere wanyu wigie hindi no mwana aratuika ati ni egwiciarwo ri matua maya ma guciara mwana kuiguanira guku ri no he hindi muthuri etendaga ciana mutumia ni arenda ciana nyingi hagirirwo ni kwanjiriria ati pastor nigetha tugicoka kurika haria ha ureri riu haca to no nyende kuigua ona inyuĩ njira eno tukwira mwiroreri agerere na njira iriku. Wow, nguga atiriri guti kindu kimwe kikia bata ta mwana mucii na mwana ni kirathimo kuma kwi Ngai niguo na andu aingi haria tukinyite riu ri ukuona andu aingi mawa mwana tari murigo ukuona andu aingi matirakenera guciarwo kwa mwana kana ukona discussion ya tukugia ciana cigana ugakorwo ni ta haro tondu matiramenya ati kirathimo kia Ngai thiini wa kihiko ikoragwo mwana na mwana ucio hindi ri ukathini wa muci ucio he irathimo nyingi ikoragwo cigiuka thini wa muci ucio tondu no iguaga andu aingi makiuga atiriri iri twanjire gutherema twagia mwana wa mbere tondu Ngai no muhaka atume indo iria ciegie mwana ucio ikorwo thini wa muci ucio koguo no muhaka twanjire na gucenjia riri mentality iria iho thini wa andu aingi ati mwana ti murigo mwana ni kirathimo thini wa muci ucio na hindi ria andu megwikara thi matuike ni maragia discussion iri ibate ukorwo number 1 mwitikira atiriri ati Ngai no ahuthire njira yothe no decide kumuhe mwana omwe kana no amuhe ciana igana koguo na mugeka planning mukidiscuss ri mugakorwo mwina mentality ya ukorwo muhingurite andu mahingurite meciria makamenya atiri ati Ngai no eke undu wothe no ni wega muno kwamba kuiguanira ukaigua atiri muthuri akaiga atiriri ni ndenda ciana cigana ona nake mutumia akaiga hake na riu mukanjiria kugia na discussion eventually kindu kia bata muno ni andu ecio eri mwaria uria mukwaria ri mukaiga ihoya mbere
mukera Ngai ri wendi waku wike thini wa muci uyu tondu wanaigua andu manatanya ati tukwenda mwana omwe magatanahirwo na ciana ta 3 angi makaiga tukwenda ciana 5 makaga koguo undu ni undu wa kuiguana na mwakorwo thini wa mahoya muno more than anything. Pastor Jane, uhoro wa ciana wanarehe thina thini wa micii ringi muthuri ni arenda twana tuiretu ringi mutumia ni arenda kana twana twa tuhi kana twana ni twaria gutukanio na no nyende kuigua nawe ugitara micii uhoro-ini wa mwana uria woka thini wa mucii kana ima uguo Pastor Julius aragitutariria no nyende woerere hau utwire ati andu maguo ni gwibanga atia uhoro-ini wigie riu mwana. Ekenya benjige uhoro igie mwana ni wega mundu akarwa kavere na agakimenya uria kwenda na matana kihikania no ni makihikanirie maigire tukwenda twiri tutwiri na kahe kamwe ni tuoka tuhe tutatu kana ni tuoka tuire tututheri hahe undu wa bata muno nyenda kwira muciari ni erute kwenda mwana uria Ngai amuhe tondu ciana nyingi ni cikona horo wa kumenwo na kwaga kwiyenda tondu muciari ndamwitikirie kuma rionda mwana ucio na agiciarwo ri nyina gutinda kiuga cina ni ndenda kahe kana ni ndenda kairitu ukona kana gakairetu ri kinya keke tunyatha ta kahe kana gakahe ri kare kuguta kairitu tondu ngoro ya nyina kana ithe especially ithe egutinda kio no ni ndenda kimwana ndenda gutua baba ndenda gutua maitu otiguo ndendaga mwana ucio akagia na undu itagwo roho wa rejection roho wa kumeno na wa kwimena na roho ucio wanjiria hau niho gathi gakore na ciana iria gatuika ngi ciana ici gatuika ngi tondu kahe gaka gakorite koi nyina endaga kairetu kageretie gwitua kairetu niguo getikirike niguo akaragia ta kairetu agicairia gwitikirika ni muciari hakika kinya meciria make makanjia gwiciria ta makairetu niguo mwana ucio uria wa muthokirie njira ni muciari o haria matanya-ini kana ukona kairetu kaenda gugwitwa ta kamwana tondu ithe atinda kiono ni ndenda imwana ni ndiendaga iretu nake kairetu ko kona ona mehumbire yake ri gwenjie kwihumba ta kamwana to ni agetha wendo wa ithe ingikira muciari atiriri enda mwana uria Ngai akuhe niguo ni manyari ndirenda kuria atiriri he andu onaga andu macaririe kahi kana gakahi to ndenda tuciare baba witu kana gakairi to ndenda tuciare mami ugakora mugeire twana ta mugwanja o mukinyirite u kahi o mukinyirite kahi ndatwana we ungetua kumiona ukumiona atia ni ndiragira kuga ni ati oguo pastors moiga muciari ni agiru ni gukorwo akimenya ati mwana wothe uroka ni Ngai wambita gubanga tondu ngirora thiini wa ibuku ria Jeremia riugaga ati ndakuwi ona utano bodaini ya mamu wahunjia wega nanyita koguo Ngai niwe wari na mubango wa mwana ucio we nukuneo wanengerirwo kana takiatika woke tondu Ngai ana wira wa kana kariku kau na ungirora wega ne thiini wa tucoke ibuku ria Ngai he mutumia wetagwo Deborah ni ukurikana Pastor Jane, Pastor Julius. I think ari one of the judges. Na wira uria arutire wira ungiarutirwo no mundurume. Koguo Ngai abangite Deborah niwe watuika jaji hindi iyo kana aria metagwo atiriri bururi na ni atiriririe ihinda riake. Koguo hindi ria Ngai akone mwana menya mwana ucio ona okiti waku ni wa Ngai we wikiatika we wi murori. Koguo kana karia kareho we koe na njira njega karere tondu he wira uria Ngai abangite akaruta. Koguo etiga utinda ukiuga Ngai ta mundu ngitwira kuigua ati eriru ati bisa ameiga haha gitanda-ini muthuri aige bisa ya kahe ako riu ati ni undu wa ati akwara kahe riu aikare riu arorete riu hindi ria riu Mary 14 no riu ri ukona ni mawira mararutithio ni aganga ati wikare rorete bisau ati torogi riu ri mwana heanagwo ni Ngai riu no ngirora maita 10 kana onywe thubu ya wa kana gabisa kau guti undu hangiuka ako Ngai agubangite ni kairitu kana ako Ngai agubangite ni ki ni kahi koguo karia wanengerwo menya ni ukoe wega ukarere wega ukimenyaga we wikiatika Ngai ena wira wako ni no nyeri ona kuigwa Pastor Julius ukiuga atiriri ringi anake ta tukiuge mwanake ni endete mamu wao muno na ni igua no ende kugia
na kana ga kairetu na ona ugathoma ndumiriri nyingi ha ukaigwa andu makiuga ati ni ndaregire kugia kairetu muthuri wakwa kiuma nanja agithia akimenya no agie kana gake akairetu thutha-ini niguo arakarehe kanjira atiriri ni ngona kana ga kairetu we ndwaheire kana ga kairetu no ni ndina kana na kuunja uhoro ucio pastor uguo naguo tukurora atia ndagire ku imagine tondu ni njigua athuri ingi makiuga koigwa muthuri ni imagine ni undu aracaria kahii kana kairetu karia atari aheo ni mutumia wake ngimagine atiriri mutumia uyu angiuma njai aiga tondu we muthuri wakwa nduri wahe mamire ndathi gucaria kairetu na kuunja ureherwo sample hau uguo warora uguo kona akwiri utinie kana ona mwana ngwici athuri ingi na matigi kana mutumia ta ucio no kumuingata na tumenye atiriri ona ungirora thini wa ibuku ria Ngai hindi iria Abraham na Sarah manjire gucaria njira ingi mibango ingi ya kugeria gucaria mwana ungi na kuunja niguo magicariria kirikaniro kiria meritwo ni Ngai mwana ucio niwe nginya umuthi atuire thina thini wa mabururi mothe tondu challenge iria ari mwana ucio number 1 ni rejectirwo ni aregirwo muno tondu hindi yakinyire akinya miaka fulani akirwo kingate mwana uyu ri nona mwana ucio ni ingatu mwana ucio agia na spirit ya rejection na kuigwa amenetwo na koguo no mwaka agathina maturo macio kona no aramarehe thini wa mabururi maingi koguo kiga atiriri muthuri uria uraimanja agithi gucaria kairetu kana kahii amenye umuthi ka ahota gugakenerera no kahii kau kana kairetu kau ri miaka na generation igoka ri no agakorwo na challenge tondu areherwo thini wa mutumia wake areherwo thini wa ciana iria menacio na areherwo ona thini wa itura riria riho tondu andu nimanjiria kuona muthuri na ekire uru koguo andu nimemenyere hindi ya marakinyukia ikinya riu gwicia nyari ni wagito undu mwega igatiriri mwana wothe waheo itikira tari kiheo tondu Ngai arorete iguru akamenya atiriri weri wina capacity ya kurera either tuiretu tutheri kana wina capacity ya kurera tuhii tutheri koguo okiria waheo kiamukire toria ngari ukoragwo na haria muciari arakuhe pressure ni no nginya unjiare tari uri no uri atiriri weri niki angihota angikoni ni arenda aciarwo ri ni aturie maru athi ahoe tondu gutiri undu kungiuka riu aingire kuria thiini wa mwiri wa miri ya andu aya agerie gucenjia maundu na aciari ni matige maundu macio makuga ni maciarwo tondu ciana icio nicio urona maita maingi ikurite na rejection tondu ciana ici irerwo mutiri oigwa mwana ainuka muci kwa muciari uria ri tondu ndetitwo ritwa ria mwana oyo amiria ria muciari ri ukona mwana ndarendekana muno na mwana ucio akarigagwo niki atendetwo koguo ni turekira mbegu njuru thini wa ciana citu na nikio na results imwe cia ciana icigeire maruo maingire magika maundu matari mega na mabururi-ini ndiguo Pastor Jane hau naho ati atumia aciari nao ni no nyende kuigua ukimariria uhoro waku guthingiriria ciana ni nginya unjiare no nginya ritwa riakwa ricoke guku muci uyu oguo ngwiciria Pastor Julius aiga niguo na ningenda kuongerera undu umwe muciari wothe ni iganire na mwana uria woka nawe uraheo pressure yo ri ngugama na msimamo waku umwige maitu ni ukuiganira na muvango wa Ngai ni muvango waku ni ona ithu ni tungiwenda no muvango wa Ngai niguo ithu tukuhuruka naguo tondu gutiri undu ungihota gucenjia uria Ngai abangite na ni wega muciari tocio akega gwatiriri ciana cioka mucii tiga gucithutukania oni witu uyu tu wakwa oni wedwitwo koguo ekunywa cai wina kirimo no reke marutwo onawe ukameraga mami ciana ciothe ni ciganaine ciana ciothe ni ciakwa gutiri wakwa gukira uria ungi na gitwa gitigucenji uguo koguo aciari ni merute kuiganira manyari tajira atiriri we watuirwo riria watuirwo nie ndaciarwo ndatuirwo guka nywetagwo uria wita mwena wa mami na ni ndonaga cucu ni anyendete muno tondu ajitaga gathuri gake na ni ndonaga to treatment special okone ta tumeru mahe mara mage hago magatomwa te gutua twa ile kehire meithia nyingi cietagwo mai kerwo mabe mathie magirire ng'ombe mahuti nie gatigwo ngarengerwo marigo tondu ndagia na special treatment tondu nionaga ati riu nie nie ni ndwitwo muthuri wake na ona ni ndona ona mayanti makinjira baba witu
riu kaundu kau kari ho na gatiri karathira niguo na nige guikaraga gathira no Ngai ni gucoka tuteithie oguo turathi na mbere na kwendiũkĩtie andu nige guthia githira tumere ati mwana oguo tugire akorwo uguo Pastor Julius oiga okorwo ni kwenda guciarwo we hoya tugia maru akorwo we niwe cucu wa twana tutu utwende tuothe na akorwo gutikuhoteka oguo Ngai ni aguteithia ukagituo na mwena ungi. Pastor Julius uhoro cio wa gutuo mwana riu maritwa ma tondu nyuranga he hinya na ritwa taru ni mutumia uria njitagwo ethagwo Muthoni mware wa Njagiru na ni njigua ona karitwa kana ni nanagio nako na kaigwa kenete muno ni uhoro ucio na attachment manyari atwira ati ni endetwo ni we tondu atwitwo muthuriwe handu au no nyende kuigwa nayo kihagweta uhoro hegi gwicia handu hau ni handu harikiru muno na ni handu hakoretwo heho miaka mingi no konaga hindi ciothe uko mwana mundu ndanatuo ri ciana ici ingi ukona atiriri ni cina kauhehu fulani ona mangithie gucera ukonaga atiriri ni maramenya atiriri uyu niwe wendetwo guku na gutiri kindu kirito thini wa mwana akimenya atiriri ndiendetwo toria ng'ani endetwo na ko kaiga atiriri no muhaka twanjire gucenjia tutingirumira uria kurari na hau kabere na tugetikira maundu maria Ngai athondekete no mwaka mekike na nikio kuona tariwo no ngiora thini wa ibuku ria Biblia ri ukona ciana itietanagio na magukawe wona maraheo ritwa kuringana na ritwa riria Ngai amahe kana kuringana na uria marenda mwana ucio agakorwo hiana na hau kabere koguo no mwaka tukinye handu tumenye atiriri onoko ni tuguthira mbere na system ino ya gwita ciana mashowe na kiria maguka mao ri ni wega no andu acio matuo ko ni maguka na showe no muhaka mamenyerere matigekire mbegu ya maturo thini wa ciana ici ingi tondu kaundu ta kau ni gekika muno ni twitikire ciana iria na ithu twanjirie gucenjia tumenya atiriri onoko ni ngatuo ri mwana ucio ri ndukamutue special gukira ciana ici ingi thengio muno ni tondu uhoro ucio na he arata kwa hini marakienda kuhikania na ngakiuria atiriri Pastor Jane toguo ni gubanga ri hindi ria tukugia ciana atia kaundu kau kevata na nä ndeto yagä kwarä rio må tanahikania acio ru aratakwo ta ihinda ta rä kå mbere kau nä kaå ndå kanjagia kwarä rio o haraihu no mwakinya ngå nä courtship rä må ndå nä kä gacå ka engagement rä må ndå å cio ndeto ndinatama må ndå ndeto ä koragwo gu ä rikä ire no anyita ndeto gu nä ndikä ru na tondå gu nä arikä ra biå ahena commitment rä njugaga atiriri hau he gukinya hau ikaga thi mwariririe mwivange horo wa mbeca finances he maundu maingi gutaguria tweka primary to classes tugithomithanagia no oro aciana wi vata muno niguo kamenya atiriri ngugia mwana ta ihinda ririku no gethima na kweyuria atiri niki ureka tha ici ekora college ureha kurikia mugakiana mieri gano na kurikia college kana hihi miaka kwikoro hihi ni uragikaikarite ugakiana uria muguivanga na wira waku ucio ni undu bataire mundu magikathi na mageciria macoka makeyuria atiri turahoya Ngai ciana cigana ciana ici na ciana cirutagwo kuraihu to mundu mwene kuga ni gwitu twakwa twikenda ungekega gwitu twari eri guno no ne kuga ni ngwenda ciana nyingi no ngekega ndikwenda ciana nyingi tondu ithu twikurite hitu ringi no ithu tutiekire kenda no ruga kiuga ne kubatara balance mukaiguithania o mbere mukaiguithania tukwenda ciana na beno o tene mukeyuria kiuria gia gatatu agiko uguo niguo murenda ciana ithatu ri mungihuthira method ĩrĩkũ ya family planning niguo mukimenya ciana ni cigana niguo tondu tutirikana kuwa mwathani Jesu na ni wega areme kuhata twa ithuĩ twakihoire no ningĩ ni wega mundu akathia kona ndagitari ugatarwo koguo kuria aru makinyite gacenje kio gicuhiri mu magi uko ni maundu magi uko makiarĩrĩria matana igaru ni twahikania aidu tiete muthenya mwahikania ukania turenda ciana cigana na ndio no kona kemuri kamuka mutika matiaire kuikania kemuri hikana hindi no ne honeymoon mwaki tuge kuma honeymoon ga mwere thutha kiko
koguo nĩ ingiuga nĩ wega andũ makabanga maũndũ mau na makamavangira wega o kabere kau. Okay, ndiye nĩ nyonete andũ marahĩtanĩria family planning, Pastor Julius itanaithia harĩa he Manyarĩ. Ũkona kwĩna mathĩna mekuo nĩ ũndũ wa ũbangi ũyũ wa ũciari. Makinya magwo nĩ gũkuoywo marĩkũ nĩgetha tũmenye tũgũbanga ona kana na njĩra ya kĩũngai tarĩu nĩ njũĩ andũ nĩ mokaga kũrĩ we nĩ ũndũ magĩka counseling hĩndĩ marahikania. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, tarĩu ona ũngĩrora maũndũ ma family planning rĩ, nĩ kũbanga family nĩ ũndũ wa bata mũno. Tondu he andu mekũgĩa ciana ũgacoka akanjĩria kuga atĩ ũkaiguaga ndahota gũtangĩkĩra ciana icio, ndahota kũmathomithia tondu ndarorire na hau kabere ũrĩa maũndũ mekũbangwo. Na ngauga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũiguane na mũtumia waku, mwathi muona ndagĩtarĩ amũhe ndeto ciothe kũringana na option iria ciho cia family planning. Na nĩ wega ona tarĩu tondu kwĩna maũndũ ma internet rĩ, eka research ukamenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũgĩka family planning for example ya ndawa rĩ, hena side effects. Tondu nĩma kwĩna side effects nyingĩ mũno cia ndawa ici. Ukaigua especially atumia mahũthĩra ndawa ici rĩ, ukaigua rĩmwe nĩ maingĩria heho. Yes. Rĩu ukaigua ona matienda kuonana na maũndũ ma report matienda kuonana na ukaigua rĩu mũthuri rĩu ningĩ na njĩra gũcaria option ingĩ cia kumana kũu nja. Koguo nĩ wega kũmenya details cia atĩ okorwo tũkũhũrĩra family planning fulani side effects yahota gũkorwo cici na wĩ ready ku accommodate family planning iyo. Okorwo ti ũguo rĩ, mũgĩtarĩrio mũmenye atĩrĩrĩ, either nĩ natural mũgũthiĩ tondũ at the end of the day nĩ wega gũkorwo mũiguanĩire kĩrĩa mũgwĩka. Okorwo mũgũthiĩ ina natural method mũmenye atĩ hena risk no mũgĩe na ciana cigana ũna. Okorwo nĩ mũgũthiĩ ĩno ya ndawa mũmenye atĩrĩrĩ, hahota gũkinya handũ mũtumia igage atĩrĩrĩ, aca na rĩu hakinya hau rĩ, wĩ mũthuri rĩ, wĩ ready kũgera njĩra ĩyo. Marĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrio igũrũ wa metha very openly nĩguo mũgĩ-take step gũtigakorwo na mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ, we nĩwe wekire ona. Ũkona andũ nĩmarahĩtania mũno, mũtumia nĩ athire na kũndũ kana mũthuri nĩ insistire, koguo mũtumia ageka family planning ũgacoka ũkagĩa na mathĩna later. Nĩ kamũthũkĩra. Okay, nĩ njũĩ kwĩna andũ tũrateithia Manyarĩ. Na kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ twabanga kana hihi nĩ gwagĩthiwa gwathiĩ nĩ twekora twĩna kana tarĩu kamwe karokire tũtereharĩirie. Na nyonete mĩciĩ mĩingĩ ĩthũkĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ karagĩũkire na ke hau no mũthuri nĩ ate mũtumia igatĩ gaka tondũ keho nĩ gaku. Hau nao ũngĩendekithia atĩa? Ũndũ ũrĩa ingĩamba kuga no nyambe ngũcokia o thutha hanini nĩguo tume hau. He handũ tũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ twana atĩ ũguo aciari maroiga atĩ no nginya nduo. Hau hena ũgwati Pastor Jane, Pastor Julius. Ũhoro wĩgiĩ tũngĩkĩrĩra mũno. Ũhoro wĩgiĩ wa rĩtwa rĩa mwana. Rĩtwa nĩ rĩkuaga mũtũrĩre wa mũndũ na character ya mũndũ. Kana tiguo. Na angĩkorwo nĩ ũkũ insist atĩ no nginya kana gaka tũciare guka wao tũciare cũcũ wao. Na mũkekĩre maroho macio maũthĩ macio okorwo mwakire kina mũkoiga atĩ gaka kararĩa ta cũwe, karathiĩ ta cũwe. Akorwo guka we arĩ mũnyui wa njohi mũno kana nĩ mũnyui wa njohi mũno, mwana ũcio egũkora na kĩũndũ na kĩo ciana cikwenda itwaragwo thĩinĩ wa dedication kana gaka dedicate gakohoranio na roho ũrĩa warĩtwa rĩrĩ gagatuĩka kĩũmbe kĩrĩa Ngai endaga. Rĩu njoke harĩa heka. Thengiũ mũno ngomba gũkũnyitĩra hau tondũ rero nĩ mũrekeri wakwa no nginya twambe tũikĩrie hanini nĩgetha tũkehe mbirũ cigana ũna na tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho ndũgathiĩ kũraihu. Nĩ gĩkeno gĩakwa kĩnene mũno gũkorwo twĩ nawe tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga na nĩ muoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũkĩruta oro ũũ wega. Ngacokia ngatho mũno nĩwe ũranyandĩkĩra ndũmĩrĩri namba-inĩ itũ ya 218 ũkĩnjĩra atĩ nĩ ũrerorera tabarĩra ya kwĩbanga kũrĩa guothe ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na nja wa thingo cia bũrũri ũyũ. Ngacokia ngatho cia mwanya nĩ ngũkorwo ngĩcũthĩrĩria mawoni maku na njĩra ndiku tũgĩthiĩ o na mbere. Njĩtagwo Mũthoni wa Gacuri na thĩinĩ wa studio twĩna Pastor Julius, Pastor Jane na Manyarĩ na tũrarika mũno ũhoro wa ũciari na ũreri. Na tũgĩthiĩ break Manyarĩ hena ũndũ kugaga ndakũrenga hanini ya tukĩrũge. Njĩkĩrire koma rĩu tondũ mbũgũ ĩyo nĩ yuma nditũ mũno na ingĩaga kũmĩrekereria no njiguĩre mũno. Rĩu ngwendaga kuga ũhoro wĩgiĩ rĩu kana kau gathiĩ mwaka nĩ mwagetang'ania rĩu gwa mũhiano Gĩcũai
na ndiroiga rĩngĩ tware gĩcohi-inĩ rĩũru na rĩngĩ guka wetagwo gĩcohi mwana ũcio mĩtũgĩre yarĩ ya gĩcohi yothe gũkorwo ena mwana ũrĩkũ na ĩrĩa mĩega na ĩrĩa mĩũru no nĩkĩo tũroiga atĩ twarĩre mwana ũcio mũndũ wa Ngai kana kau kadedikĩtwo kohoranio na roho wothe wa gĩcohi ũrĩa ũngĩkorwo warĩ mũru gatigĩrio roho ũrĩa warĩ mwega hau githĩ ti hega hau nĩ hega kumanagia na we kĩũria ũkũrĩtie ũhoro wĩgiĩ atĩ kana nĩ gaciarwo goka atĩ gatigũbangĩirwo no nĩ goka na mũthuri arendete strictly twana twĩrĩ no rĩu nĩ gokaga gatatũ na mũthuri nĩ amena mũtumia ũyũ biũ na mũthinĩkania ndiĩ kana nĩ kũritũhĩrwo nĩ kũrera kana nĩ atĩa kana nĩ mũbango wa mũndũ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mũthuri ũcio ndangĩkorwo akĩhũthĩra ũgĩ angĩkorwo nĩ ekũnegenia mũtumia tondũ kana kabuti atĩ nĩ mũtumia ũraimire nja aroirĩrwo nĩ mbura aroka rĩu ena nda mũthuri ũyũ onake nĩ aranyitĩte itemi nĩ aranyitĩte itemi koguo rĩu aragĩcoka kwĩnyitanĩria moko oige atĩ gathomere mũtumia atĩ kana nĩ goka kaĩ amerietie na cai ndĩrokĩona rĩu ndeto ĩyo rĩ agĩrĩirwo nĩ gũtake responsibility one ndeto ĩno nĩ yahanĩka na nĩ yao marĩ erĩ na atue ũyũ nĩ mũbango wa Ngai maroigĩte nĩ twĩrĩ rĩu nĩ goka kangĩ ga gatatũ koguo rĩu mere Ngai nĩ gagĩũka na nyambe kũririkania mũthoni mwana ũngĩkona gagĩciarwo tondũ ndanarora rĩu tagakwa rĩu rĩrĩa ndakonire ndonire gaikarĩte ũguo gakonjĩte tũkundi twĩrĩ njamba ngĩũria kana gaka nĩ kamũthaki ka ngundi kana nĩkĩ no ngĩigua ndahurĩrio thĩinĩ wa ngoro yakwa amen ũguo kĩanyitanĩirio ũguo gakonjĩte tũkundi tũtũ nĩ indo kanengerirwo kanengerwo rĩu woka kena indo rĩu niĩ ndĩrĩ okĩ kamũramati koguo korwo nĩ school fees diapers irio nĩ kaneirwo kũrĩa gekumaga nĩ Ngai rĩu koguo niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũmaka ndĩrĩthiaga ndoimĩra na gũkũ ngacemania na mbia no nĩ tondũ wa kana karĩkũ koguo mũndũ ta ũcio ũrenda kũigua atĩ nĩ egũtinda athĩnĩkĩte ngoro nĩ tondũ wa mwana ũcio kire na indo ciake na hota gũteithĩkĩra handũ harĩa kana ndaigua mũndũ roiga atĩ niĩ itanagĩa kana rĩ ndarĩ na gakioski rĩu ndĩ na supermarket rĩu nĩ tondũ wake gakundi karĩa gakumbatũrwo ũguo rĩ rĩu indo gakĩrengerwo ũkĩrerage mwana nayo ũkĩrĩagĩrĩo handũ harĩkũ hito koko gũtiokire ũngĩtũra ũcũnĩtwo nĩini nĩguo Pastor Jeta njĩra atĩrĩrĩ mũtumia basi nĩ arakĩenda kana na mũthuri igĩte nĩ twĩrĩ na mũtumia nĩ araigua atĩ mwĩrĩ wakwa niĩ no nyende na akaigua no nyende nĩ harĩa mũthuri atarenda hau naho atĩa hau nĩ ngũcokia na nyambe njuge atĩrĩ namba ĩmwe reke kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo ũiguano reke hagĩe na agreement na ikĩo njugire atĩrĩrĩ ũtanahika ũtanaiga aindurĩ ambai mũiguithanie na mũiguithanie mahoya-inĩ muoe mũrie Ngai ũgũtũrathima na ciana cigana ndũkanege rĩu ningĩ nĩ ndaigua nĩ kwenda kuongea tũngĩ twĩrĩ na mũthuri ũrĩa evangĩte kĩbetha-rĩ nĩ aramenya ciana ciakwa ingĩenda gũthomithia wega marĩe wega maikare wega rĩu no igenda kuongerera maitũ na guka na cũcũ reke njuge atĩrĩ reke mũkamba kũiguithania mbere no he ũndũ ũrekĩka ũgakora hi mũtumia nĩ ohire nda na ndiuma ndanye atumia aingĩ mũno nĩ marathiĩ abortion tondũ andũ aingĩ arĩa hiku nĩo mareka abortion tondũ nĩ maretigĩra mũthuri ngũmwĩra atĩa na mwathuri o tondũ ona twaneka counseling mũthuri akamwĩra ndeyo ũtangĩruta nĩ gũkũ wakwa ndũgoke na nĩ ndĩna ngerekano itangĩgweta handũ mũtumia tũkie tũkĩmwĩra ona kũngĩthiĩ atĩa mwana ũyũ ndũgate na nĩ ũndũ woguo gakora mwana ũyũ acokire gũkana tuĩka mũndũ ũrĩa mendũgũ mũno na ithe nĩ ngiuga atĩrĩ hangĩkana nĩ kũndũ ta ũcio rĩ mũthuri mũgĩ ndaigaga ũraga mũtumia mũgĩ ndathiaga kũraga ĩyo nĩ mbegũ yake na ũkorwo ũcio nĩwe mũthamaki na ngagĩcoka kũũrio kĩũria kĩngĩ tondũ nĩ makiugaga atĩ nĩ ũratũmire mwana ũyũ kĩni ndiramũtanyĩte rĩ na thikũ ici nĩ gũkorwo kwĩna family planning ya athuri rĩ ithuĩ na tuaga guo no athuri magĩnyita itemi rĩu makiona niĩ ndathiĩ family planning no kamũkiha karengagwo maica magaikara raithi mũthuri wa kana atĩa nyarĩ hau rĩ nĩ githĩ tiguo hau nĩ maikare maiguanĩre tondũ matinda makiuga mũtumia ndanamenya rĩu itagwo no athuri nĩ mokire ũndũ agagĩthiĩ agagĩthimwo no rĩu hau athuri nĩ mekwenda mambe maiguithie tondũ ũndũ ũcio ndũrĩ ũraingĩra mũno ũigua atĩ he handũ ũkũgurario
gatumia mataguraga gio riu kiundu kiu nikio ndroiga atiriri ni giukite no ni gikunindi gitwarithio o kahora na in fact ungera kumenya athuri ni mendete ciana ri aingi matitikira guthie njira iyo niguo ndaiga atiriri ona ti kwenda ni thiini wa mundu ri kegwire kindu kimwe thiini wa mundu ombitwo akuite irathimo nyingi muno na mbegu icio cia kuhanda na koguo ri muthuri uraigwa kiamba kuga ati ndenda ciana ri ni gwiciria abataire arore thiini muno amenye ni kikiuru tondu aingi matingitikira guthie njira iyo ona ni ndingithie iyo ati ya kugurario no koguo ri agiko muthuri ndare ready go take responsibility teo no menya no ko discuss toiga te agiko muthuri ndare ready guthie njira iyo ri then ni etikire any outcome mati maundu no macenjie tondu twanagia ngerekano ngaiga ati a case twahandite teneri ukigwa makagirira mutumia mekugia ciana igire gacoka gakangi kamwe muthuri agakiririria no hindiria mutumia acokire kugia na ciana ingi by o kirathimo kia Ngai ri akigia na twins muthuri no koyo ile maguru akiumagara na kuri athie ri athie gukora mutumia wina ciana ingi igire ukarigwa atiriri uno muthuri ureciria wega kweli koguo ri ngauga ni wega muno uhoro wa ciana tari guti mundu tetaga angirwa atiriri ni harokire kakari kangi by mistake twaina tukari twiri urokira hau njo gakora hena gakari KCF ugakora tukari ka Mercedes twiri twi hau nja gutiri mundu ungirakara tondu ni ekwe iki ni kirathimo no we urie Ngai uraheana muoyo ri ndangihota kuheana irathimo cia mwana ucio ucaguthie nacio no gake njuge atiriri haga haroka ni haha atumia ingi ni magaingatwo na makahurwo tondu mundu ni agire na ni ohirenda ukorio rega kwimenyera ni kindu kohenda eno ndrakwa maundu njui ukaigwa mutumia ru ni ngiririe heho aranjuria ngera muthuri wako atia na ni mwana wa muthuri uyu tiete ni kuma na muthuri to mwita aigaga atiriri ni mutumia uragirwe kumenya uragirwe ni gwika akamublame au no ndrakiogia atiri onake muthuri ucio ndakio responsibility amenye uria gwika na tigoro okay guthie gutio hani okay ni undu raingiara kuga ni atiriri mo ni muthuri to cio ri ni ngiuga aoke tumwaririe amenye ati mwana uyu woka ri ti ati ni kindu kiuru ni kirathimo na mwana ucio kire na indo ciake koguo atige kumena mwana ndoe oe na gekara niko gagatuika muthamaki wa rucio ni tumagagirio uguo ndikurega no na kona mundu ni agaruka na netekira mwana no ningi ni tukubatara riri ona athuri magatake responsibility ni ona icio kwa timathi magathinjwo na kana magatihio uri kwenda ne athie icio kwa ni kuga atiri magatiga gwikiria mutumia manegene makaiga ni we watomire ni woteciragia ni woi ni ungevangite kungikundu tocio ni wekika ona kene amenye ati ona kitemie ngioete ni ona kana kauga aciarwo manya ngicoka hariwe manyari ona gati kurana wendo tondu no me discussion niyo hindi ira irathi na mbere mwana endari gutie kindu itaiguaga ona thi gucima tu na mwana ucio ari onda ni waraigua koguo ona ko undu ucio ni ugoka mwage kwariria mwana ucio aciarwo ri na ciugo ici itiacenjirio kana ikierio ciugo njeru njegari mwana ucio no agakorwo na kaundu ga kuigua atendekanite na njuge atiriri ungirora taru ni nguthira mufano njuge atiriri mutumia ri ni ta mugunda muthuri nawe ri ni ta muhandi mbegu kugaga ati mugunda niguo wina mahitia ri ati tondu ni uraciara tondu utahanditwo ri no uge ha mugunda uyu ri he kindu ni ndiahandite maembe guku no giko ni manwe waimire na mbegu uyu ugithio kihanda iembe no kona iembe ni riria ni mbeu yaku ri ubataire ukorwo ukioya responsibility no gakenerera niwe ugakenerera undu ucio pio koguo muthuri urorera kaundu kau ri no mwaka kohena thini wake hena ga challenge na bate ukorwo na agithie counseling niguo ahote kwaririo wega amenye thina wiha hau ha muhuri wa mbeu niguo muthoni ithu tondu wa riri ungithikiriria ngerekano ya Jesu aheani ya muhuri wa mbeu ri oigaga muhuri wa mbeu ni ahurire mbeu kware riu hari na mugunda kwa muhuri wa mbeu aikarire mucii gutire kindu takio kingi no igitima keure gutire mbeu cingiagwire ingiro nyanjara-ini ingi meigwa-ini na ingi tiri-ini uria mwega koguo na muhuri wa mbeu ri onake ni agirwo ni gutake responsibility but he andu
na nä nguga å guo macoke mutumia kana rä u arä ithe witå agatrick må ndå agakiuga atä rä rä u nä tå hingä te mä rango yothe gå tirä rä u tirä riboti ä ngä ingä ra no we nä aramenya å rä a areka nä hau nä agä rä nä onake nä kwamba gå kå mithio hanini tondå kä rä kanä ro kä a meranä te atä rä rä u tå kinyie hau no we mwenyewe rä agatiriki må thuri na akoiga atä rä nä ndä sawa nä hingä te mä rango yothe ndå kuona hau pasajero nake må ndå å cio nä agä angä korwo nä marä te kä rä ko rä nä agä rwo nake nä gå kå mithio uyu wetikira mbegu ehureo ina nä mekå iguanä te nake rwo atä rä akoiga we nä athire kwa ndagätarä na tonjo no ndathiä te no ndä huraga ona uterä rä nduona nä kå rä mbegu cia maitä ka no tũrarĩ rä rio horo wa arĩa mekaga tondũ he arĩa mastrategizaga ũkona mũndũ nĩ aikara ũguo akaikara ũguo akamenya atĩrĩrĩ ngwĩtua kaũndũ gaka tondũ ndaikarĩte nyamũ ĩno mĩaka ĩtano rĩ nĩ ndamenya mĩaka ĩno mĩtano nĩ mĩthiru no ngĩtua ti mĩthiru akamenya atĩ ndenda kana kangĩ nĩ amenya mũthuri nĩ mandangĩtĩkĩra na ũndũ ũcio ũgekĩka rĩu twaria kwĩ mũndũ ũcio wĩna ũhingo ũcio he arĩa mokaga ũkona atĩrĩrĩ by mistake kaũndũ gaka tinaruta wĩra na hau ndarĩ na blame no ũyũ ũraikara ũguo akaiga mũthenya ũyũ rĩ nĩ ngũmwĩka kĩũndũ kĩtagwo Kĩhibrania ũcio nake atĩa nĩ nguga atĩrĩrĩ ũcio nĩ handũ hataiguithanĩtio o handũ kĩambĩrĩria ũkĩambĩrĩria harĩ o kaũndũ gatakinyiranĩte hihi nĩ igĩte niĩ ndikwenda makĩria ciana igĩrĩ no akaiga ndarenda ithatũ ũwa ithatũ agĩtiga matirĩ andũ matirihire tondũ nĩ ona he kĩndũ twĩtaga compromise ũngĩoya ciana inya no ũngĩ aige ekwenda igĩrĩ rĩ no mũkĩoe nĩcio ke ithatũ no anyita no ĩkorwo arenda igĩrĩ no ũngĩ ithatũ tũtingĩana no mwe na nuthu ingĩtwo Samson hatirĩ kĩnuthu ũũ harĩ o kaũndũ atigaragia ngoro-inĩ yake akaigua niĩ nĩ ndabataire kana kangĩ na he jina athuri makinyaga makanjia kuigua makĩenda twana tũnini na ĩnjio no yakinya rĩ nĩkĩo wonaga mũtumia akorwate harĩirie rĩ kaũigua nĩ gakũruta silipa rĩ nĩ mũthuri kaingĩ ũkwarehete demand ĩyo tondũ he ĩnjiũkaga akaigua kĩndũ kĩu gĩa fatherhood kĩamũingĩra mũno na ũgakora atĩrĩ tondũ nĩ maũndũ na twana kĩarĩrĩria mũno mũtumia angĩkorwo harĩirie kĩnda kĩu na kũgĩa na mwana ũngĩ rĩ ona ekũhanda mbegũ nja and God forbid ĩyo nĩyo twakũmithia nĩ ekũhanda mbegũ nja nĩguo aregage akaiga ngĩ nĩ makũrire nake mũtumia mũthuri agĩrwo no kũ understand he hĩndĩ kinyaga akaigua niĩ ndingĩthũra kana kangĩ mũtumia rĩu ona mũtumia agacoka karora hihi mũthuri we na tũindo nĩ kũrega ena indo tiete nĩ ekũhũta ndagĩo kĩa kĩnjĩre ũtaragwĩtĩkĩra na wendaga tũrĩ aca nĩ ũkĩanjĩre atĩrĩ rĩu harĩ ũndũ mũndũ mũtumia angĩiguithia mũthee kaũndũ na hau nĩho ndĩ he ũndũ mũtumia aragia ũkakwa akamũtwara wega ukamurugagĩra tũirio tũrĩendete ũkamũiga wega ũkanjia kũmuonia mbica cia twana no anyita kana aka nĩ gathaka ega kama nĩ kega ũrona atĩ makakorwo hena kana kagateng'ateng'era ũkanjia kũhanda merirĩria thĩinĩ wa ngoro yake mũtwarithio kahora mũtirithio kahora we nĩ ũramenya mweri wa gatatũ rĩ ndĩ na mũbango kwathiĩ kĩkĩmuonagia tũbica tũmagazini twa twana ũkarekia kũu athi kwĩhũgwo gwakwa kamagazini gaka na gathaka ũgeta kana ka neighbor eni na gagatũma rĩu hĩndĩ ũkĩmwena tiũru tũngĩgĩa kana kangĩ ona ithuĩ tũtũmage gaitũ tondũ rĩrĩ ũndũ nĩ wendaga kũiguanĩrwo maũndũ mothe kĩhiko-inĩ mendaga kiugo kĩmwe waya gũtiriki mũthuri na atiriki mũthuri ndũgakena onawe tondũ ũndũ mũtinyitanĩire hamwe mũthuri ahota gũkorwo mũtumia nĩ aregire athiĩ ahanda mbegũ nja egũtũra na guoya to mũgũnda ũrĩa ahandire ũramwĩra atĩrĩrĩ wakũnjohorera thaa ici nĩ kũrĩa mũtumia waku thimũ kana WhatsApp ndũme mbica kĩhĩ gĩkĩ ona maniũrũ maya nĩ maku unona gũgatũra wĩ na guoya koguo nĩ wega twĩke atĩa gũthiĩ na njĩra ĩyo thingu na njĩra ya kwaranĩria na njĩra ya kũiguana itua ta rĩu rĩgĩtuo twakorwo twĩ mũgambo ũmwe he handũ hangĩ tũrĩ hau ha kũhura mbeũ Pastor Jane na ngũgĩciona Pastor Julius Amanyarĩ he mũirĩtu wĩkaga tũmathabu akona atĩrĩrĩ na ngwĩcia kaũndũ kau tũtigekagĩrĩra mũno thĩinĩ wa gĩkristo no ũkona warora harĩa ũkona na ingĩgĩa mwana na kanda ĩno nĩguo
tucita project daddies garora u ndi mutongoria tondu MCA wa itura rina na mundu ena mbego ya utongoria ugacoka ukarwa mundu munene ugona ni ngwenda kana ni muraihu uria nyendaga the way I like them kana kana iyo no nyende haya kana ukona iretu itu ona ni meguthie mabururi ma nanja ugoka na kamuthungu kagima kana kamucaina kagima guthondeka bara guku andu a thirikari igirage naku tareke tururende tweno na njira Pastor Julius maundu maku megi horo wa project daddies no mene mathabu mwiri twakoragwo ekite riu hau calculation kari kenjuge atiriri hena undu na githungu no njuge atiriri ucio ni mundu selfish tondu we areciria uria angigia na mwana no ndareciria atiriri mwana uyu ri hena kindu akoragwo akibatara na ni kindu gitagwo ithe no kona ciana nyingi he maundu moka ukona ni mistake ya gikikire mundu ucio ndabangite nigwa kihanire no kona mundu ni ora no ri ukabangira mundu ni mokamenya urenda kihike kia mundu uria kana urenda kairitu ka mundu uria ugacoka ukariganirwo atiriri atleta mwana uyu ri ni agakorwo akiririria kumenya ithe no na no korwo we ndubangite gukamwira mwana ucio kageragira maundu maritu muno thiini wa meciria make na mashukuru-ini tariu ni njugaga tondu tariu ukuigua rimwe mashukuru wahota kuigua atiriri ciana icirwo atiriri andika composition on uria baba wanyu amutwarire handu hana ukona he ciana imwe ikarora thi tondu ikarigwo atiriri ngwanjiria gwika atia mwana ucio akanjiria kwandika tu story twa imagination no uria arandikaga story ka imagination no guo ri no guo arabanga atiriri muthenya umwe no makangacaria mundu ngeta baba okorwo ni kairetu ri to kamwe ore to he andu tukudiscussa kagati kairetu kamwe kathire maisha ma waganu ri kaiga atiriri wethini wake aturaga eridagiria kuona uria atwana tuka turehetwo cukuru kanyititwo guoko ni ithe nake kirire anyitwo ni ithe na koguo athie guku bara-ini ri akwa na athuri aria ri makamunyita guoko no mamunyita guoko mamutwara handu hangi mageka maundu mangi no kona maisha macio makaitu ko magithuka piu kungigati ugiciria gwika uguo aba utare otoria kiu kiage kiuga atiriri utana kanyumba aba wike kindu itagwo calculation umenya atiriri he ciuria ngacokia in the future are you ready to gucokia ciuria icio kahinda kau gakinya we ready kwanjiria kudeal na mwana ucio agikatuika rebellious ni undu wa maundu maiganona no mwaka we uria ciuria ta icio ni ngwenda kuigua Pastor Jane ukiuga horo wa project daddies ni nyambe njue daddies acio makoma gia kegu muno tondu riri oba gwikio box ni muiretu let me tell you the truth ko dadia na no igwa ni athuriene aingĩ nĩ athuriene kana makohia atiriri uyu uri ni mubango wakwa no uyu uri ni tondu ena mbeca ndrenda asupportage koguo niguo atuike gi sponsor kia nguvu ri no mwaka ndimuhe na mwana na kuria angi no maikaga atiriri gukuhana kugia na mwana waku niguo uhikie njuge atiriri muthuri ucio rakwagwo we mugi na muthuri uthikiririe ati wina kamubango na ugeciria ni kuhendo ti kuhendo ni kiveti mendete uguo nyenda kumarikania kiveti gitari honda kwa project utire mundu enda project na mundu na mwarirwa utire ati mundu athiracha kamwarirwa na uwe rego no project wako gutikire riu ri njuge atiriri na mbemwe ri athuri acio makoma henereirio ni iritu tondu kogo ni ararugama na uma wake ndangihenereirio number 2 njuge atire hari iritu acio menya he kirumi kia Ngai wakua tondu hindi ria watuika gikuo muciini wa mundu ne mutumia ugaita maithori ona kana ndoi niwe no ne ona he undu muthuri arathie ne agatuika na kieha na makiria muno ni njageiria athuri aya tondu athuri ni marandamwo muno na mukienda mo muthuri umenyaga atiriri mwana uyu muthenya umwe ni agatuma ugie na ihoru tondu ngimurehe gwaku murianire thiguku Cia tukwamba ukihumwa hau Pastor Jane nje tugicokeria ni gwenda Manyari unjire urona ati horo wa muciarithanio tukiwaririria na njira ndiku na ndaihu ngatho cia mwanya ni tondu wa guthii na mbere na kwirorera tabura ya kwibanga ni tugicoka na uhurire thimu tugicoka namba citu cige cicio-ini giaku